Mũrata wa Ngai TV. Nima kwiragwo murimi tiwe murei tondu murimi arimaga akahonia nda yake akahonia andu ake na agacoka akahonia bururi. Ino ni tabarira ya murimi njorua ikungi ni guku kwa Mũrata wa Ngai TV kuga na gwika. Ririkana kurima ni kwiyenda. Eno ni Mũrata wa Ngai TV. O rũcinĩ gwakĩa turinyitanagĩra nawe tukimurika maria mari magathĩti-inĩ, tukamurika maria marakunũka oro hamwe na maria marahiũhia ciande, tukanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tukimurika na tũgĩikia gabiru ũtongoria wa bũrũri, tukimurika ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tukamurika ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra nani Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagia. Eno ni Mũrata wa Ngai TV. Ataige nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya ika imũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akeyo ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe
nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru rwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda. No oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Cia ngoma ndikwenda aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa caitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nako na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ korwo nĩmoĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge.
wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane kwa igoro cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku manitio jae no mumiui no ngaya kwowe ndakikaga twigũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imuhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre Kaine kwa urio ekioru nao ni makaigatwo na saitani wao amwe gutire gĩtonga kana mũthĩni gutire mũthamaki ũgathurwo ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩ
makaingatwo na Saitani wao amwe. Yesu ni agacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Wakikana muoyo mundu ecuranie, Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire, tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo, makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa maithanĩire andũ a Isiraeli, kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai
ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi igwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Rĩrĩa manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi igwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi igwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi igwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ igogetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa
rĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, thire igo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani, mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Hihi nĩ ũramenyerera ũgima waku wa mwĩrĩ ũrĩa kwagĩrĩire? Andũ makoragwo makĩgiĩka nĩ mathĩna matiganĩte ma mĩĩrĩ, makaga mũndũ wa kũũria ciũria, na angĩ magakorwo na ciũria makaga makarigwo mekũũria atĩa. Na nĩkĩo niĩ Wanjirũ wa Wainaina ndĩkũrehagĩra tabarĩra ya metha-inĩ ya ndagĩtarĩ, kũrĩa ndĩkũrehagĩra ndagĩtarĩ matiganĩte ũkamoria ciũria na magagũcokeria. Tabarĩra ĩno ndĩkũrehagĩra mũthenya wa Jumatano ciarĩkia kwĩhanda wega thinacara cia hwaĩ-inĩ. Naniĩ rĩrĩ gũterebaga njĩtagwo Wanjirũ wa Wainaina. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. O rũcinĩ gwakĩa tũrĩnyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataaramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra naniĩ Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina, o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagia. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Nĩ harĩ ũmwe wanyu gatagatĩ kanyu ũrwarĩte, ũcio nĩete athuri a kanitha nao mamũhoere makĩmũitagĩrĩria maguta rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Tarĩki nĩ 1 mweri-inĩ wa gatano, narĩo igongona nĩ mahoya ma o mweri marĩa magakorwo magũcokeria Ngai ngatho nĩ arĩa ahonu na kũhoera arĩa arwaru.
maria magatongorio ni Archbishop John Githire kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Inyuothe muri anyite ugeni. Eno ni Murata wa Ngai TV. Thiini wa ibuku ria Johana 4 kwambiriria muhari wa 23 nginya muhari wa 24, Jesu Kristo akiuga ati ihinda niriroka ona ihinda riu nirikinyite riria Ngai we mwene agukorwo agicaria andu aria mari muthathayagia na roho. Nikio Murata wa Ngai TV turi kurehagira tabarira ya ndia-ini ndiku cia guthathaya iria iri gukinyagirira o kuma muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano ciihanda wega thaa 4 cia rucini oro nginyagia thaa 6 cia miaraho ukireherwo ni nie mutungatiri Bethi wa John. Nitugie kiriko gia guthathayagia Ngai kuma uriku-ini wa ngoro citu twi hamwe. Eno ni Murata wa Ngai TV. Eno ni Murata wa Ngai TV. Utangĩigua kĩeha na ũtangĩrĩra mũno, nĩkuona Jesũ agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ. Akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Mũgũnda wa Gethisemane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno. Tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ndũiyũkie ngeithi Mwathani, nĩguo oiga Judasi, o rĩmwe akĩmũmumunya akĩra athigari. Ũyũ nĩwe mũnyitei, mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Athigari mamunyita mamuona mĩkanda, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu. Nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai,
Ngai nĩ ũkanyona. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Nĩma kwĩragwo mũrĩmi tiwe mũrĩi, tondũ mũrĩmi arĩmaga akahũnia nda yake, akahũnia andũ ake na agacoka akahũnia bũrũri. Ĩno nĩ tabarĩra ya mũrĩmi njorua, ti kũngĩ nĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV, kuga na gwĩka. Ririkana, kũrĩma nĩ kwĩyenda. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, nĩ tondũ wa kũmenyana na mũrĩithi mwega na gũtua matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na kwĩrĩgĩrĩra Ngai na kwĩhoka Ngai. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ, na andĩkĩtwo mahoya ma hwainĩ, andĩka mahoya ma rũcinĩ kĩgoci, mahoya ma rũcinĩ ti ma hwainĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya maitũ ma rũcinĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Wednesday, na arĩ mũthenya ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai na mũthenya ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Mwathani, tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe nawe na tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli, nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twarĩrĩkĩrĩria, tũrĩtigĩra nĩ twarĩrĩkĩrĩria rĩothe. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mũigua tha. Nĩ thengio nĩ tha ciaku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ gũtũiga muoyo na gũtũhe muoyo wa tene na tene rũcinĩ rũrũ. Nĩ thengio nĩ gũtũhitha, nĩ thengio nĩ gũtũgitĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, na wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Rũcinĩ rũrũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũrĩ ho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, arĩa wamũrĩte magatuĩka atĩrĩrĩri bũrũri aku, aruti wĩra hamwe nawe, ũkamatua mathanwa ma wĩra waku, atwarani hamwe nawe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndeiga harĩ we Ngai ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku, na nĩwe ũrũaga mbara na ũgatoria. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ tũgĩkwĩra nĩ ngatho, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho.
na tuge amen, amen, amen. Thank you. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũhana atĩa ariũ na arĩ a ithe witũ? Mũhana atĩa mathanwa ma wĩra wa Ngai? Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromũtuga na ũtugi wa matu-inĩ. Mwĩkaribu sana. Excuse me. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa Mwathani. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Jehova, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mũiyũrwo nĩ wega na ũtugi wake maũndũ-inĩ mothe. Hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ, na hinya wa Ngai ũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Ndihotete kũingĩra ila rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, no ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai witũ anyamũrĩra, na rĩngĩ nĩ ngoragwo ona ndirĩ kũndũ ndĩrĩ o toro, ndĩrĩ o kũhurũka-inĩ, rĩngĩ ona ndikoragwo ndĩ mahoya-inĩ, no nĩ kũrĩ wĩra ũrĩa ũgayagwo nĩ mwene o mũthenya, na nĩ wega gũthikagĩrĩria mwene wĩra ũrĩa arenda. Nĩ wega gũthikagĩrĩria mwene ũhoti ũrĩa arenda. Ũguo ndingĩkwĩra ira atĩ ndĩratindire mahoya, ndĩrarĩ o gũkũ, na ngakĩra Ngai nĩ thengio. Ona ira nĩ ndĩrecirĩtie ta ingĩingĩra hwaĩ-inĩ, no ndĩraigua aca, harĩ na ũndũ ũtararĩkĩrĩria wega, na ndiendaga kwĩboci ũndũ, tondũ ũrĩa ndutagĩra wĩra nĩwe ũnjathaga. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Inyuĩ mũkĩhana atĩa ariũ na arĩ ithe witũ, na mũikarĩte atĩa kuma rĩrĩa tũkĩrĩgaine? Nĩ mũrĩ na thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai? Nĩ mũrĩ na hinya wa Ngai maũndũ-inĩ mothe? Ngai witũ nĩ mũtugi. No rĩmwe nĩ thiũrũrũkaga mũno nginya ũkona ta ũtarĩ rũiga poor network, no nĩ gũkũ. Nĩ ĩno yakwa, nĩ thimũ yakwa, nĩ njũgĩ ũguo, na ndĩũragio. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtũrie tha-inĩ ciake, na Ngai witũ amũtuge na ũtugi wa matu-inĩ, na thayũ na ũtugi wa Ngai ikorwo irĩ hamwe na inyuĩ. Twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli, na nĩ tũkoretwo tũthomete maũndũ maigana ũna, maũndũ maritũ hanini thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na tũgathiĩ tũkĩũhĩgaga. Na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ ngwendaga twarĩrĩrie ũndũ mũnyinyi mũno, na ũhoro wa iheo nĩ tondũ wa ũtungata. Ti iheo cia Roho Mũtheru, ti iheo cia Roho Mũtheru, ti matunda ma Roho. Haha twambe tũnyite mũno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ kĩaragia ũhoro wa ndũhi, ndũhi ya igongona. Na ndũhi ya igongona nĩ kĩ, na nĩ yagĩrĩire kana ndĩagĩrĩire? Ndũhi ya igongona nĩ kĩ? Nĩ batiĩ gũkorwo ho kana ndĩbatiĩ gũkorwo ho? Haya,
Muthamaki uyu gwitwo Belisasha nierire mundu gwitwo Danieli iheo. No iheo ici ri Danieli athikiriria thiini wake ri akiona ti ihinda ria kwamukira, na akiona ti ihinda ria kuoya iheo. Ithuĩ ta arĩithi nĩ tũkũranaga ihinda ria kwamukira na ihinda rĩtarĩ ria kwamukira. Nĩ tũkũranaga mahinda ma magongona ma kũrutwo ma mahaki ma njino ma indo citũ nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ tũkũranaga mahinda ma kwamukira na mahinda matarĩ ma kwamukira. Tarora mũndũ gwĩtwo Ayubu aririe na mutumia wake akimwira agatũrio na moko ma kwamũkagira maũndũ marĩa mega moiki, no maũndũ marĩa moru moka tũtikwamũkĩra. Agatũri na moko ma kwamũkagira o maũndũ marĩa mega moiki. Moko maitũ matigaga kwamũkĩra iheo ri. Nĩ tũkũranaga ihinda rĩa maruta na ihinda rĩtarĩ rĩa maruta. Nĩ tũkũranaga ihinda rĩa kwamũkĩra na ihinda rĩtarĩ rĩa kwamũkĩra. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kanitha wa Ngai, we nĩ ũrĩ watũmwo nĩ Ngai ũkaigua ihinda rĩrĩ nĩ rĩakwa, ti rĩrĩa njĩrĩtwo nĩ mũhunjia, ona ti rĩrĩa twarĩtie na andũ a kanitha tũkagĩa na gĩathĩ gĩa kanitha. Nĩ rĩakwa rĩa gũthiĩ kũruta igongona rĩakwa rĩa kwĩyendera rĩtarĩ rĩa gwathwo. Na igongona rĩa kwĩyendera nĩ rĩrĩ umithio mũnene, ona rĩa gwathwo no rĩrĩ umithio warĩo tondũ wa wathĩki. Nĩ ũrĩ wakira ũguo geciria atĩ ũmũthĩ nĩ ngũruta igongona rĩruo tondũ nĩ ihinda rĩakwa ona niĩ rĩa kũheana. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wekora ũndũ-inĩ ũcio. Mũthamaki ũyũ gwĩtwo Belshasha kana Belsasaru, mũriũ wa Nebukadnezaru, kiugo kĩa Ngai kiugaga aririo nake nĩ nyina akĩmwĩra hurũka mũthamaki. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Danieli, ũmwe wa arĩa marindũrirwo kũrĩa Juda, na mũndũ ũcio ngoro yake rĩ nĩ theru na nĩ caũkĩte, na ngai ciake acihoya nĩ cimũiguaga. Bwana asifiwe sana. Na ngai ũyũ rĩ wa Gideoni rĩ ahoyo nĩ iguaga. Ni wa Danieli, sorry, Gideoni rĩu oima nako na ndigwĩcirĩtie ũhoro wa Gideoni ũmũthĩ. Ngai wa Danieli rĩ nĩ iguaga. Mũthamaki agĩthikĩrĩria, na tondũ ago na aragũri nĩ marĩhagwo wĩra-inĩ wao, ũguo mũthamaki nĩ athondekire ndũhi ya kũnengera Danieli. Mathiko-inĩ rĩ nĩwonaga kwagĩa mathiko ũkoraga thutha wa gĩthomo o gĩothe nĩ kwahothithio. Igongona rĩu nĩ rĩkoragwo rĩagĩrĩire. Mbeca icio nĩ irathimĩkaga mbere ya maitho ma Ngai. Ngai witũ tondũ ti Ngai wa arĩa akuũ rĩ, na nĩ Ngai wa arĩa me muoyo rĩ, igongona rĩu nĩ rĩagĩrĩire, nĩrĩo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria.
ahunjia nĩ metagia tigiti na tũgacoka tũkarugĩrwo mũcere wa nyama cia ngũkũ na cai mũmata iria, ndubia ĩtarĩ ya cukari mũingĩ. Haleluya. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra rĩrĩa kĩimba gĩkomete hau. Ahunjia nĩ tũrĩ bonathi. Nyonaga andũ a bara kĩndĩ mete rĩtwa rĩrĩ na matikahũre mũno makanga nĩgetha tũnyite. Makanga ma bara. Tondũ naniĩ ndarĩ rĩmwe nĩ ndarĩkanga, nderutĩire ngari barabara, nderutĩire ngari Kiambu from Gĩthũngũri to Nairobi, ndathiaga na mabathi macio manene na ndikĩtwo nĩ mũthuri wa gwitũ ngari yetagwo Gathanji Express. Ngĩcoka ngĩandĩkwo nĩ mahoya maitũ, no kũu nĩ kĩbarũa ndaheagwo ndiandĩkĩtwo biũ nĩ skundi. Coka ndaheagwo skundi nĩ ngari yetagwo Baraka ya baba wa Naomi Kamau tũkoragwo nake kanitha-inĩ. Ũguo Naomi kwĩ hĩndĩ marĩ boss yakwa, secretary wa kanitha witũ, na Ngai arathime baba wanyu tondũ nĩ aheaga wĩra thikũ ĩmwe, na njũĩ mũthuri ũcio ndangĩririkana. From Gĩthũngũri to Nairobi, ngari ĩngĩahĩtirie ngorwo ndirĩ wĩra, ningĩ ngĩenda gũthiĩ Nairobi ndiarĩhaga, tondũ moigaga ũyũ nĩ mũndũ witũ wa bara. Ũmũthĩ ndiũĩ kana nĩguo gũtũũraga kana hihi gũtitũũraga ũguo, tondũ no ndakiumire bara tene. Ndiaikarire bara mũno, no ndarutire kĩndũ mĩaka 3, 91, 92, 93. Ndarutire kĩndũ mĩaka 3 wega ngĩtigana na wĩra wa bara. Na no process iria Ngai ageragia andũ ake. Andũ a bara rĩ matirĩhanagia, ndiĩ kana nĩ gũtũũraga ũndũ ũcio. Na kwĩ hĩndĩ ĩmwe andũ a Gĩthũngũri mokire raini ĩno ya Gĩthũrai 45 na mabathi macio andũ twakoragwo nao mĩena ya Gĩthũngũri. Hĩndĩ ĩmwe makĩngua kuma harĩa ngiuma wĩra, ngĩthiĩ kũrĩhio nĩ mũndũ ũmwe ikanga rĩmwe rĩkiuga atĩ ũcio nĩ mũndũ witũ wa bara, no akoragwo mwena wa Gĩthũngũri, ona matioĩ nĩ ndatigire, ũcio nĩ pastor witũ wa bara. Ũguo nĩ ta kuga matirĩhanagia. Nĩ makoragwo makĩmenya mũndũ ũyũ ti ihinda rĩa kwamũkĩra mbeca harĩ we. Ona mwathuri akũrũ arĩa makoragwo me matereba, tondũ nĩ ndereba ũrĩa wandutire ngari arĩ wa kũndũ gwĩtagwo Kagwe, tamwĩtaga Kĩmani, na ndũraga njethaga ũrĩa ingĩmenya mũthuri ũcio ndiamenyete gwake mũciĩ, tagwo Kĩmani, no ĩkaine Deformer. Niwe wandutire mbathi wega gũtwarithia ngari nene wega, na nĩ andekagĩrĩria ngari ĩyo kuma Nairobi nginya Gĩthũngũri. Ũguo rĩ nĩ andutire ngari na ngĩkena, ngari nene. Andũ acio rĩ matirĩhanagia. Nĩkĩ gĩtũmaga ithuĩ ta kanitha mũcirika witũ angĩkua nĩ hĩndĩ tuonaga kagethero, ũgekĩrwo bajeti ũkamakwo karigwo kana mũndũ ũcio ararĩ mũcirika kũu, pastor arĩhwo 100 ũgũka tu na wĩra wakĩrĩhio ũrĩa ũgũkĩrĩhio. Tũtirĩ hĩndĩ tũtamũkagĩra. Na ndĩtaranagĩria hau tondũ wabici-inĩ ĩyo yothe njĩri, no niĩ nĩ njũĩ ũrĩa ngoragwo bangĩte gwakwa. Bwana asifiwe sana. Danieli agĩkũrana akĩona handũ haha nĩ harĩ na mahũra ma Ngai. Ta thikĩrĩria ũigue.
Handũ haha nĩ harĩ na mahũra ma Ngai gatagatĩ ka mũthamaki na maraya make na thuria ciake na andũ a nyũmba yake. Nĩ haingĩrĩrwo nĩ Mwathani na hena mbara ya Ngai. Akĩmenya ndikũrĩa na ndikũnyua, ndikuoya na ndikwamũkĩra iheo cia mũthamaki, tondũ ti ihinda rĩa gũciamũkĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩmenya ti ihinda rĩa kwamũkĩra, akĩmenya ti ihinda rĩa kuoya, agĩkũrana. Akĩra mũthamaki, ikara na iheo ciaku, ngerenwa ciaku he mũndũ ũngĩ, ngerenwa ciaku he mũndũ ũngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ikara na iheo icio ciaku, ona cio ngerenwa ciaku uhe mũndũ ũngĩ. No nĩ ngũthomera mũthamaki ndemwa ici na ndĩmuonie ũtaũri wacio. Ũtungata wakwa ndikwaga gũtungata tondũ gũtirĩ na iheo. Wĩra wakwa wa Ngai ũrĩa Ngai ahete ndikwaga kũruta tondũ gũtirĩ na iheo. Wĩra wakwa ndikwaga kũruta ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ngũruta biũ kwĩna iheo kana gũtarĩ. Mũthamaki ndũkamake, nĩ ngũgũtaũrĩra ndemwa ici ũrĩa iroiga. No iheo ciaku ikara nacio, ngerenwa ciaku he mũndũ ũngĩ. Togwĩciria cikiumĩte office kit-inĩ nĩ cia kũheanwo itingĩgĩcoka, no nginya itigĩrwo nĩ ciaheo mũndũ. Atĩ nake Danieli agĩcokeria mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, ikara na iheo ciaku, thĩinĩ wa Danieli 5:17. Ona cio ngerenwa ciaku uhe mũndũ ũngĩ. No nĩ ngũthomera mũthamaki ndemwa ici na ndĩmuonie ũtaũri wacio. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tũrĩ ũhoro-inĩ wa iheo iria tũheanaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, iria tũheanaga makanitha-inĩ. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ: nĩ tũkũranaga mũndũ wa gwĩtio iheo kana ũtarĩ wa gwĩtio iheo? Nĩ tũkũranaga hĩndĩ ya gwĩtia na hĩndĩ ĩtarĩ ya gwĩtia? Ta mũndũ gwĩtwo Gehazi, ta rũthĩrĩria mũndũ gwĩtwo Gehazi. Mũnene wake ahonania-rĩ, oigire ndekwamũkĩra ndũhi na ndekwamũkĩra kĩheo. No Gehazi akĩiyũrwo nĩ roho wa ũkoroku, agĩkinyĩra mũhonio, na mũhonio nĩ ũrakĩmenya nũ. Akĩmwĩra ndatũmwo na wara, iheo nĩ irĩ wara, iheo nĩ irĩ ũhinga na nĩ irĩ maheni. Ndatũmwo iheo icio gũkuĩte cia irengeri cia thahabu-rĩ, na ndũhi icio ciothe ũgũkuĩte-rĩ, nderwo ũnengere nĩ mwathi wakwa. Mwathi wa Gehazi nĩ amenyaga ti ihinda rĩa kwamũkĩra. Reke ngũrutie ũndũ. Nĩ kũrĩ mehia na nĩ kũrĩ mĩrimũ ũtangĩamũkĩra iheo. Na hau nĩkĩo no haritũhĩre ahunjia mũno. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, he mũndũ atũnganire nake
kundu mbirira-ini na nituthomete uhoro ucio muno ndigutinda ngiugweta. Mundu ucio arutwo ndaimono icio cietagwo legion ri akira Mwathani ngukurumirira o kuria uguthie. Ucio nderirwo athie kanitha-ini direct, erirwo inuka mucie. Uguo ri wambe uthie wonwo ni andu anyu, ucoke uthie kuri athinjiri Ngai na ukarute kiria Musa oigire kirutagwo. Uguo ni thutha wa kuhonio, ni thutha wa kuringirwo kiama, ni thutha wa kuona maundu manene na hinya wa Ngai. Andu aria mahonirio magu ni Mwathani, umwe wao uria wari mugeni tondu acio angi kenda ni mamenyerete kucio, ni mamenyerete maguta ma Mwathani, ni mamenyerete Ngai. Hatiri no umwe wao acokirie ngatho. Ona muthi no uture wikite andu wega na maticokie ngatho. Andu matire ngatho. Na ndukaneke undu andu wega ukiendaga makugane. Ndukanende kuganwo ni andu. Ukurira wi wiki ukienda kuganwo ni andu. Ika wega withiire. Bwana asifiwe sana. Hindi ya iheo iria njagiriru ni iriku? Mundu gwitwo Gehazi akiihurwo ni roho wa maheni. Uguo ndakinyaniirie unabii, tondu roho wa Ngai no amuonaga wi thiini wa mundu wa Ngai. Oi mundu wa Ngai ni waihurwo ni roho wa maheni, ni waihurwo ni roho wa uhinga. Wathie gwitia nduhi biu biu o riria turekeire mundu ucio. Uguo nduhi cia mirimu ta ya mangu, athinjiri Ngai kana anabii matherio matiaciamukagira na moko mao. Alafu coke umenye atiriri, na ningwenda urore undu uyu na njira ingi, na ni uhoro ugututeithia muno tondu wiho thiini wa maandiko. Mundu uyu Gehazi agiraga mbeca ciake ri, moko make mari matheru. Taba wiciria hau hanini, mari moko ma bara, mari moko maiti thakame, mari moko ma uragani. Uguo moko macio ri matiari matheru. Moko macio matiari matheru. Uigue no nyite tumi na ne umuthene ngathirie iga ndikwenda wira, uigue ndikwenda na ndiramĩthaitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Moko macio mari matheru. Twarie ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Moko macio matiarĩ matheru. Bwana asifiwe sana. Tajirai kana moko ma mundu ũyũ mari matheru. Ndona nĩ mũkĩte kanitha-inĩ othe ũmũthĩ. Moko ma mũndũ ũcio matiarĩ matheru.
niki gitumaga ithi twage gukũrana mahinda na mathaa ma iheo ma ndũhi na ma kũruta? Niki gitumaga? Bwana asifiwe sana. Athamaki wa Kerĩ 5:23. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake Naamani agĩkiuga atĩrĩ, ĩtĩkĩra kuoya taranda 2. Akĩmũringĩrĩria, agĩkĩra taranda 2 cia betha mĩhuko-inĩ 2, agĩcioha, agĩcigĩrĩra ndungata ciake 2 hamwe na nguo cia magarũrĩra 2, nacio igĩthiĩ mbere ya Gehazi icikuĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ta wĩcirie ũhoro wa iheo ici cia Danieli. Mũthamaki moko make mbere yo mekũnyitĩte kĩ? Mekũnyitĩte gĩkombe gĩa thahabu gĩa ũthĩnjĩri wa Ngai, gĩa kĩgongona kĩa Ngai. Gĩkombe-inĩ kĩu thĩinĩ gĩgwĩkĩrĩtwo kĩ? Ndibei, mũratina wa hĩndĩ ĩyo, na kane ka hĩndĩ ĩyo, na gĩkũnyuagĩra harĩa gĩtagĩrĩire. The same moko nĩ mona thĩna, nĩ mona ruo, nĩ mateng'era gũthiĩ kuoya iheo tondũ thĩna nĩ woneka. No thĩinĩ wanyu ũrĩ waruta kĩheo, akaigua nĩ Ngai arahaka. Nĩ mũĩ Ngai ndahakagwo, na nĩkĩo gĩtũmaga wone tũkĩaga kũrathimwo, tondũ tũrutaga indo citũ nĩ Ngai tũrahaka. Nĩ ndirikanaga he mũirĩtu ũmwe wanjĩrire, ndaruta gĩcunjĩ gĩa 10 maita 3 kĩrũmanĩrĩrio na ndionete any change. Ndikwamba kũruta rĩngĩ tondũ ndĩreciragia atĩrĩrĩ, ndaruta mweri wa mbere, tondũ tũrutaga nĩ Ngai tũrahaka. Tũgatigari kũruta indo citũ nĩgetha tũhake Ngai. Mahaki ma thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩa ngĩmarutaga nĩgetha mendwo, nĩ kũrĩa ngĩmarutaga nĩgetha monwo. Iheo irutagwo na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Ngĩambĩrĩria kanitha nĩ harĩ mũirĩtu warutaga mũno, na ndigĩrĩirie kũndwara kwa DCI, na ndanamũhe rũgano rũu tondũ ũkĩtie acirĩtie nĩwe mũirĩtu mũthaka mũno kũu. No twakĩaria na atongoria makĩnjĩra rĩu ũrakĩrega gũkĩmũhikia nĩkĩ? Ngũkĩmũria rĩu ngũkĩmũroria nako ni ngũmũroria nako. Marakara makĩambata tondũ kũrĩ mathiaga gũtwara iheo ciao mena motifu njũru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na ndaikarĩte thĩ ngamũria atĩrĩrĩ, ng'ania tondũ wanjĩrĩrio heagwo mũcara wa 10,000 na o mweri nĩ ũrutaga 5,000 cia gĩcunjĩ gĩa 10, 5,000 10 20 ndatũrutaga kũ? Akĩjana no gũcora ũguo niĩ nĩ kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Ithe nĩ kũnyitĩrĩra mũthuri ona mũtumia active agĩtiringa ihiga. Na rĩngĩ ndĩmwĩre nĩ wega rĩmwe kwaragia maũndũ mamwe, nĩ tũikarire thĩ na Reverend Rachel ngĩmwĩra, mũrutĩre wa mũirĩtu ũyũ wĩna nganja ũgũtwerekeria handũ horu mũno. Mũndũ nĩ aturĩinwo kũruta ũrĩa kwagĩrĩire.
tũngĩkorwo rutaga gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa 5,000 rĩ, atangĩkorwo hihi hakĩrĩ kĩndũ wakĩendia kana ndikiũĩ rĩ, ũngĩcoka ũcandi ũkarutaga 40,000 rĩngĩ batiĩ gũkũria mũrũ wa ithe witũ, mwarĩ wa ithe witũ, na kwanja ũrenda ũgoka tũkahoya direct. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tekera kuma raini ya 14, 15, 16. Ngai no tũrathima ariũ na arĩ ithe witũ. Tarĩ wĩ mũtumia rĩ, ndũbatiĩ kwĩyendithĩrĩria harĩ mwanake na mbeca. Ũngĩgũra kĩhiko gĩtitũraga na gĩkorwo gĩkĩa matharau. Wĩ mũtumia, ndoiga wĩ mũtumia, ũngĩgũra kĩhiko gĩtitũraga, tondũ kũrĩ atumia magũraga ihiko. Ũkona mwanake ũkamenya ũkũmwĩyendithĩrĩria, ũkamũigĩra thungura, atĩ arĩithagie, ũgacoka ũkamwarĩria na thungura, ndĩronire ti njega mũndũ wakwa, nĩngũkũigĩra tũnyau twa ngirĩndi. Mũtugo ũcio ũkoragwo umĩte kusimu direct, na gĩkoragwo kĩrĩ kĩgeranio kĩritũ mũno kũrĩ andũ arĩa mendete Ngai. Ũngĩkona ũkĩingĩrwo nĩ roho ũcio, ũkamenya hatirĩ ũtiganu na kĩgeranio gĩa gũikio irima, hatirĩ ũtiganu na kĩgeranio gĩa gũikio irima rĩa maĩ ta Jeremia. Athuri nĩ mendaga kwĩganithia, niĩ ũrona haha nĩ ngũikaria Wanjirũ wa Njahĩthĩ na Jane na Margaret Wangari na ũngĩ na Nancy Wanjiku na Njoki Rahab, ndĩmaikarie thĩ ndĩmere niĩ ndarĩmire tene, ikarai hau mũrĩ indo ciakwa. Athuri matiũragio mũno, no nao no megũkinyĩrwo hĩndĩ yao. No mũtumia ndũbatiĩ kũgũra wendo, ndũbatiĩ kũheana kĩheo nĩgetha wendo. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana atumia nĩ mwanjigua, Mwathani arogocwo. Ũthiĩ ũgakoraga nginya mũtumia aragũrĩra nginya kabeni 10 ngari, kabeni 20 gakagũrĩrwo kĩragita, beni 30 agaikio nja. Oi, iheo nĩ mũthemba ũrĩkũ? Ici ũraheana nĩgetha wendo. Ndakwĩra wĩ mũtumia ũngĩgakora wĩ hatĩka-inĩ ĩyo, ũmenye wĩ mũndũ wa Ngai, na ũmenye hatirĩ ũtiganu na gũikia irima rĩa maĩ rĩa mũtondo ta rĩa Jeremia, gũikia irima rĩa mũrũthi ta Danieli. No ũngĩhotana hau, ũngĩhota ndaimono ĩyo, hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana. Ona kĩgongona kĩa Ngai kĩ igũrũ rĩaku. Na meciria macio mahiũkaga ta mũguĩ, ũkamba ũkona, no kaigua he thauti ĩkwaragĩria na thĩinĩ, ĩgakwa hĩ, kamwana kau kena voice njega, kamwana kau kena ngoro njega, ũcio mũthuri kaĩ nĩ mũthaka, na tondũ ndarĩ kanyamũ rĩ, ngwamba kũmũgũrĩra baithikiri, njoke ndĩmũgũrĩre bikibiki, one mathĩ nĩ mwega. Atumia akũrũ mombanaga na mbia. The same case athuri akũrũ mombaga tũiru tũnini na mbeca. Nĩ kũrĩ iheo iheanagwo cia gũthũkia ũtũũro wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na mũndũ ũrĩa matũ ma kũigua igue, mũtikanekore hatĩka-inĩ ĩyo. Na ũngĩkaigua wĩna roho ũcio, ona ndũbatiĩ gũtinda ũgĩka ũndũ ũngĩ, ũbatiĩ kũhoya mũhera. Ona ũtegũtinda ũkĩra mũndũ kire Ngai, Mwathani nĩ nemetwo nĩ gwĩthondekera.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nyamũ ĩno nĩ yahora kĩgoci. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mwikaribu sana ariũ na arĩ a ithe witũ mathanwa ma wĩra wa Jehova atirĩrĩri bũrũri. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 4 harĩa raini ya ĩno ĩna ũhoro ũngĩ. Angĩkorwo wanekora hatĩka-inĩ ta ĩyo wĩ mũtumia, ũkĩheana iheo ciaku nĩ ũndũ wa kũgũra wendo, menyerera mũno, tondũ mahũra ma Ngai marĩa makoragwo mabuatĩte ũndũ ũcio nĩ mahũra manana marĩa njũĩ. Wa mbere nĩ wehagĩrĩrio ngogoyo ũkũrũ-inĩ waku, na wandĩke handũ ndĩna ibuku. Nĩ wehagĩrĩrio ngogoyo ũkũrũ-inĩ waku ya kiugo kĩa Ngai, na nĩ wehagĩrĩrio kĩrathimo gĩa ciana. Kenya bekwete macio merĩ, tondũ ũhoro wa iheo nĩ tũgũthiaga naguo na mbere. Wambe ũikare thĩ, ndigakũhe thiri ciothe, ũikare nacio, na nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ ũgwati. Teke hũthĩra my friend wĩ haha ũgwĩtwo Wanjirũ wa Njahi na Njoki Rahab, tondũ nĩ acirika akwa na tumanĩtie kũraihu, andũ a Ngai. Thĩinĩ wa meciria-inĩ manyu na thĩinĩ wa ngoro-inĩ cianyu, mũrĩ atumia, eheria ũhoro wa gũitanga indo ciaku na arũme. No igua Njoki Rahab na Wanjirũ na andũ acio angĩ, eheria. Ngai nĩ atũteithie. Iheo nĩ iheanagwo nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ mũno. No he mũndũ kĩheo tondũ nĩ ndũmagĩrwo rĩrĩ, maguta mega mũno manungi wega, na nĩ mũtũma mũheanaga with good heart. Iheo ici itikoragwo na ũndũ, icio na nĩ cia gũcaria kĩrathimo, na nĩ kũrĩ iheo cia gĩkeno, na nĩ tũgũthoma ũhoro wacio ciothe. Kĩheo gĩa gĩkeno, tarĩu iheo iria iheanagwo ũhiki-inĩ rĩ, tiga nĩ andũ marutire magongona moru rĩ, ici ikoragwo arĩ iheo cia gĩkeno. No kũrĩ, tondũ no mũkaga, nĩ nyonaga mũndũ oima kũrĩ oima agoka akanjetha, akandeherwo nokorwo nĩ gatambaya gaka, akanjĩra gaka ndĩroigire nĩwe ngũrehera bishop wakwa. Itirĩ na ũndũ, ici nĩ iheo itarĩ na ũndũ. Iheo cia gĩkeno. Tagĩai na tofauti ya iheo cia wendo na iheo cia gĩkeno na iheo cia kũhaka Ngai. Mũthamaki arenda kũhaka Ngai na indo ciake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake akĩhũndũka agĩcoka he mũndũ ũcio wa Ngai we mwene, ona gĩkundi gĩake gĩothe, agĩkĩrũgama mbere yake akiuga atĩrĩ, ti-itherũ rĩu ndĩkũmenya atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ gũkũ thĩ guothe tiga o gũkũ Isiraeli, na tondũ ũcio ndagũthaitha wĩtĩkĩre atĩ niĩ ndungata yaku ngũhe ndũhi. Hau nĩho ngwendaga, ngũhe ndũhi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno thĩinĩ wa thamaki 5. Bwana asifiwe sana. Iheo cia gĩkeno
nicio tari mubatie kuhenie kana nicio batie gukuhenie. Nduhi irutagwo iri ta igongona ria mundu uringiirwo kiama, ria mundu wikiirwo ndu ni Ngai. Mwathani arogocwo. Neno ri nditagio mbere, haha niho ri tuhitanagiria. Nduhi nditagio mbere. Nduhi nditagio mbere. Thĩinĩ wa Athamaki wa Kerĩ 5 tareke nguthomera raini iyo ya 15. Nake agĩkĩhũndũka agĩcoka he mũndũ ũcio wa Ngai we mwene, ona gĩkundi gĩake gĩothe, agĩkĩrũgama mbere yake akiuga ũũ, ti-itherũ rĩu ndĩkũmenya atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ gũkũ thĩ guothe tiga o gũkũ Isiraeli, na tondũ ũcio ndagũthaitha wĩtĩkĩre atĩ niĩ ndungata yaku ngũhe nduhi. Wĩtĩkĩre. Ndenda wambe wone rĩrĩ, mũndũ nĩ athaithanĩte, no ona athaithanĩte rĩtiarĩ ihinda rĩa mũndũ wa Ngai kwamũkĩra. Rĩtiarĩ ihinda rĩa mũndũ wa Ngai kwamũkĩra. Rĩtiarĩ ihinda rĩake rĩa kwamũkĩra. Haleluya. Rĩtiarĩ ihinda rĩake rĩa kwamũkĩra. Agĩkũrana ta ũrĩa Danieli akũranire, akĩmenya rĩrĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra ngerenwa, akĩmenya rĩrĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra ngerenwa, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra iheo. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩu. Athamaki wa Kerĩ 5:16 nowe akiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo, owe ũrĩa niĩ ndũgamaga mbere yake rĩ, ta thikĩrĩria ũigue, ndirĩ kĩndũ ingĩamũkĩra. Nake Naamani agĩkĩmũringĩrĩria mũno oe, no akĩrega. Ithuĩ haha nĩ harĩa tũringagĩrio kuuga reke ngĩoe tu ndũgakĩae gũkĩrakara. Naamani akĩringĩrĩria mũndũ ũyũ oe wa Ngai, no akĩrega tondũ ti ihinda rĩa kwamũkĩra. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tũkũranage mahinda maya merĩ. Iheo ciaku heaga ũ? He thamosi imwe twareheirwo ĩkĩgũithio nĩ mũirĩtu wa wĩra. Yatũturire nginya ũigue ta ũratũkane mũtwe tondũ nĩ kĩheo ũheirwo nĩ mũndũ, ũigue nginya ta ũraturwo nĩ mũtwe na thĩinĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩmenyagĩrĩrwo ariũ ta arĩ ithe witũ ta kĩndũ gĩa kũheo. Na ona inyuĩ atumia nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ, ũngĩheo kĩheo nĩ mũthuri waku kana nĩ mũndũ mũrahikania, ndũngĩheio sister kĩheo kĩu. No ngĩmũhe no kwĩrwo wĩ mũndũ mũritu mũno, kana nĩ ũrĩ thĩna wa handũ, he handũ ha gũthĩnagia rũcinĩ wokĩra. Gũtirĩ kĩndũ kĩmenyagĩrĩrwo ta kĩheo ũhetwo na ngatho ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Na kĩngĩthũka ũiguaga ngoro ũguo tiguo kwendaga, ũguo tiguo ngoro ĩyo kwendaga. Ti ta iheo iria cia mahũa igũragĩrwo airĩtu hĩndĩ ya Valentine na hĩndĩ ĩngĩ, no agĩkinya hau mũrango-inĩ akamate tondũ ena mũthuri gwake, nake mũthuri akagũrĩrwo kĩheo fake.
kandi akandĩkĩrwo ĩgatarorangĩrwo ngari-inĩ akĩingĩra mũciĩ ndagagĩtinde. Ti iheo cia gũitanga, tigagai kũgũranĩra iheo cia gũitanga. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ndagũrĩirwo spray cia goro mũno na deodorant, tondũ itirĩ na ũhinga-rĩ, ũthiĩ ũgacigĩra metha-inĩ. Ici heo ndaheo nĩ mũcirika wakwa wĩtagwo Ng'ania, bũrũri mũna. Ici anjĩra nĩ ciakwa, ici anjĩra nĩ ciaku. Bwana asifiwe sana. Tondũ itirĩ na ũhinga. Iheo cia gĩkeno, nĩ kũrĩ iheo iheanagwo ikahana mahaki ma kũruta mũndũ thĩna-inĩ, noguo nĩguo mũthamaki arageria gwĩka. Reke tũingĩre raini ya 18 thĩinĩ wa Danieli 5. Atĩrĩrĩ we mũthamaki, ndakurira ha nĩambia kũririkanio na nĩambĩrĩria kũrutĩrwo wĩra wa ithe, na ngĩkwĩra ha nĩtũbatiĩ nĩ gwĩciria mũno. Aigua wĩra ũyũ wa ithe-rĩ, areciria rĩu-rĩ baba atuĩkĩte ndegwa mĩaka 7 kana atuĩkĩte Wambũi Mũrĩndũ Zebra. Na ndiũĩ nũ wetire nyamũ ya Wambũi Mũrĩndũ, ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire ĩtwo ũguo. Ndikiũĩ. Atĩrĩrĩ we mũthamaki, Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe waheire Nebukadnezaru thoguo ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ we mũthamaki, Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe waheire Nebukadnezaru thoguo ũthamaki, o hamwe na ũnene na riri o na ũkaru. Naigua Danieli nĩacokia mũriũ wa Nebukadnezaru kĩhumo-inĩ gĩake, amwĩra taririkana atĩrĩrĩ, ũkaru ũrĩa warĩ na thoguo-rĩ nĩ Ngai waheanĩte, riri ũrĩa warĩ na thoguo-rĩ nĩ Ngai waheanĩte, hinya ũrĩa warĩ na thoguo-rĩ arĩ mũthamaki-rĩ nĩ Ngai waheanĩte, nĩgetha kiugo kĩhinge kĩrĩa ndĩmũthomagĩra thĩinĩ wa Jakubu 1:17. Hitho ya kũrĩa maũndũ maheanagĩrwo-rĩ nĩ Ngai ũĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũira-inĩ ũyũ-rĩ, kũririkania-inĩ gũkũ-rĩ, Nebukadnezaru agwetwo-rĩ, weterera Nebukadnezaru agwetwo-rĩ, wonaga kĩ? Wonaga mũndũ atuirwo nyamũ, na gũtirĩ mũndũ toĩ nginya kana ona ũmũthĩ. Tondũ nĩ rũgano rũtũrĩte rũcokeretwo mĩaka na mĩaka. Ona ciana cienda cia manyina no ciguaga Nebukadnezaru ũrĩa ekirwo nĩ Ngai. Mũriũ-rĩ, toya meciria make o makuĩrwo nĩ Ngai, rĩu eciria atĩa? Ta reke tũobathinke hanini, ta obathinke hanini, ũnjĩre we korwo nĩwe wanjia kũrutĩrwo wĩra wa baba wanyu-rĩ, na nĩwe baba wanyu nĩatuĩtwo mũrũthi-rĩ, nĩatuĩtwo Zebra-rĩ, nĩatuĩtwo nyamũ ya gĩthaka-rĩ, we ũngĩciria kĩ? Na ũmenye kwanja nĩmũthomete history, nĩmugaga history repeat itself, nĩguo tweragwo twĩ thukuru. Ithuĩ gitũ nĩ gĩa Kari Francis, nĩ kĩa hĩndĩ ĩyo ya tene gĩthomo. Weciria atĩa? Ta reke tũobathinke hanini, ta nyandĩkĩra ũnjĩre atĩrĩrĩ, we weciria atĩa? Nĩwe wareherwo riboti ĩyo na nĩwamenya nĩwĩhĩtie, tondũ maũndũ marĩa maratũma wĩte mũndũ ũyũ wa Ngai-rĩ maringithanĩtie nginya nyangetho ciaku.
nginya maru maku makagongana makagomana makaregera maru makanyegenya nyangetho ciaku ikaringana ukainaina ukamaka ukaiyũrwo nĩ mĩtangĩũko mĩritũ mũno ũkanyamarĩka mũno. Tanyandĩkĩra ũnjĩre atĩrĩrĩ, hihi korwo nĩ werĩ ũngĩekire atĩa? Nĩ twandĩkĩrwo haha na Baraki nĩaregire iheo cia na Balamu nĩaregire iheo cia Baraki. Mũnabii ũyũ akĩrega iheo, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No Balamu ona rega iheo cia Baraki, thĩinĩ wake nĩ arĩ na roho wa gwathĩkĩra mũthamaki. Ũguo roho wa wathĩki warĩ thĩinĩ wake. Ndũkanamũtuĩre mũno, nĩ wega gwathĩkĩra mũthamaki na ũũgĩ. Na twĩrebo-inĩ ĩno ya Balamu na Baraki andũ a Ngai, na nĩ wega kũgweta kiugo gĩkĩ tondũ nĩ kĩharĩrĩrie nĩ Roho Mũtheru, nĩgetha andũ mamenye arĩa mangĩhũthĩka kũruma bũrũri, arĩa mangĩhũthĩka kũruma rũrĩrĩ, arĩa mangĩhũthĩka kũruma ciana kana athuri na atumia nĩ ũndũ wa iheo. Ngai witũ atũteithie mũno. Balamu ta njĩra atĩrĩrĩ, ũyũ Danieli nĩoka nĩambia gũkwĩra nĩwaririkana baba wanyu, ũkaririkana baba wanyu nĩ kũragwo ũragirwo, afu ũgacoka ũkaririkana baba wanyu arĩ mũici na kwĩ hĩndĩ atemetwo kara akĩiya ngũkũ. Ũkarigwo Ngai, rũgano rũrũ rũrenda gwĩcokera mũciĩ. Ũkerwo nĩwaririkana baba wanyu. Bwana asifiwe sana. Nĩũraririkana ũrĩa baba wanyu arĩ mũnene? Nĩũraririkana arĩ kĩ baba wanyu? Na menye Danieli ndaranĩrĩra, aramwĩra hau kahora atĩrĩrĩ, we mũthamaki, Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe waheire Nebukadnezaru thoguo ũthamaki. Nĩwaigua? O hamwe na ũnene na riri ona ũkaru. Ũkamba kũmaka, ũgathikĩrĩria Ngai, rĩu ndorete kũ Mwathani? Ona ũkanjia gũthura mũtitũ na meciria. Baba arĩ mũtitũ wa Tisafo, niĩ ngwenda gũthiĩ mũtitũ wa Masai Mara kũrĩa gwakĩtwo mũkawa kũndũ ũngĩrĩa we na ũnyue, kana tiguo? Ndakwĩra overthink. Na kĩrĩa gĩtũmaga twĩke ũguo nĩgetha ũkageria kũnyita ũndũ ũrĩa tũrarutana. Baba atwarĩtwo mũrimũ wa mũtitũ wa rĩrĩ. Nĩ mĩtitũ ĩrĩkũ tũĩ gũkũ? Wakarura ũthiaga ũthirĩtio, ũthiaga ũrũmĩtwo hanini hanini, ũthiaga ũthereretio nĩ rũĩ, ũthereretio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Baba atũmĩtwo mũtitũ ũrĩkũ? Aikaranagia na nyamũ kũ? Kũu nĩ kũmũ mũno. Niĩ ingĩenda gũtwarwo rĩrĩ, ingĩenda gũtwarwo Tsavo. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, nake tondũ wa ũnene ũcio ahetwo, andũ a nduka ciothe na a ndũrĩrĩ ciothe na a mĩario yothe makainainaga mbere yake na makamwĩtigagĩra, tondũ nĩoragithagia. Hau muge ameni. Nĩoragithagia, na tũtiroiga ameni nĩ kũragithia, tondũ arahe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ona arĩa angĩenda kũragithia, nao arĩa angĩenda gũtũũria muoyo akamatũũria, ona ningĩ akanenehia arĩa angĩenda kũnenehia, na akanyihia arĩa angĩenda kũnyihia. Kĩnyambe nyone kũbathinki kwanyu. Baba na ũkaru wake ũcio wothe arĩ example
ya uria Ngai ekaga arakario nĩ mũndũ. Rĩu niĩ ndathiĩ mũtitũ nĩ ngwĩtiria kana niĩ Ngai ekũnjĩka atĩa. Nitagĩria overthink, wĩcirie overthinkie, tondũ rĩrĩ nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo, tondũ ũrĩa wĩciria, tondũ nĩ wahe rũgano rwa baba wanyu, no ahomeni atĩrĩrĩ, baba wanyu nĩamba kũgathĩrĩrio, baba wanyu nĩamba kũgathĩrĩrio, na mũndũ akenaga ithe agathĩrĩirio. Gĩkeno kĩrĩa gĩkoragwo hau ndũrĩ wona. Ona tarĩ wĩiguĩte baba wanyu nĩ arahotire gacira kararĩ ho, ũkenaga mũno. Wĩiguĩte baba wanyu nĩ arahotire gacira kararĩ ho ka mũgũnda ũrĩa aratunyagwo nĩ tata wanyu, tata wa kũu kĩanda kĩa ndũma, tata wanyu ũrĩa mũtongu wendaga mĩgũnda yothe. Wĩiguĩte baba wanyu nĩ arahotire na kũratuĩka atĩ baba wanyu ona ndarĩ mbeca ekũruta na title deed nĩ ĩroimire. Wonaga baba wanyu e njamba, na nĩguo nĩ njamba. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ ihinda rĩu rĩa overthink, nĩ kũrigwo mehia ma baba witũ kaĩ megũtũcokerera ũũ one mĩrĩte rĩrĩ guoiga. No nginya wambie kũrigwo atĩrĩ Ngai history yambia gwĩcokera. Ũcio nĩ mĩrĩte watwĩra. Rĩu Mwathani rĩ kaĩ kũrathiĩ atĩa rĩu baba? Hĩndĩ ĩyo nyangetho iringanire. Abu nĩ mũndũ wa Ngai ndarenda kũhakwo, ndakagarũre kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũndũ wa Ngai ndarenda kũhakwo, ndarenda iheo, ndarenda ngerenwa icio. Ndarenda iheo icio, ndarenda itiramũkenia. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ andũ aigana baba wanahotana handũ agakena mũno, ũkona baba wanyu nĩ ahatĩrĩria akĩenda gũtunywo mũgũnda nĩ step brother ciake, akahotana tu. Wĩiguaga atĩa? Nĩ andũ aigana maiguaga ũru baba wanyu akĩrumwo nĩ brother ciake atĩ nĩahikirie mũtumia mũgũta na nĩ mamu anyuretwo mũgũta. We na hĩndĩ ĩyo mamu anyoretwo mũgũta tondũ nĩ mũũgĩ mũno, ndaretĩkĩra mũthuri wake ahinyĩrĩrio, na ndaretĩkĩra mũthuri wake ahatĩrĩrio, na ndaretĩkĩra ciana ciake ihatĩrĩrio, na nĩ ararega ituĩke ngombo gwa tata wao wa Nairobi. Rĩu atuĩkaga ng'ania nĩ aikarĩirwo nĩ mũtumia, na ti gũikarĩrwo, nĩ inyuĩ mũragitĩrwo mũtigatuĩke ngombo. Ũkĩhe ndeto cia mũciari waku wega, ũiguaga ũgĩkena. Ũkĩrũma mamu wanyu nĩ atũhoeire, na mami witũ nĩ mũhoi. No nge mamu wanyu atũrumaga andũ endaga kũigua, ugaga nĩ mami witũ, waragĩrĩria mamu wanyu. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ ya Ngai tũtũraga rĩ, ĩtũrĩtio nĩ ũru na wega. No ingĩhoya wega ũtorie ũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Last Wednesday ndarĩ Naikuru kwa Pastor Dan. Na ngiuga mũndũ ndatunyanagwo muoyo tondũ nĩ ahotaga kwĩyaria. Musa nĩ njamba atunyanagwo mũkuo tondũ ndangĩhota kwĩyaria.
Bwana asifiwe sana. Ũngĩona mũndũ ũratunyanwo aratugwo kĩimba muoyo, no ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ mĩtugo ya andũ arĩa mendete gwatũra kanitha. Maigaga hii yangu hii yako, ndigĩtunyana mũndũ tondũ mũndũ wothe na freedom. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Danieli arĩ mũndũ mũũgĩ mũno, na nĩ arĩ na ũmenyo wa igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ he mbara itangĩingĩra thĩinĩ wayo, tikĩingĩrĩra. Ona kwĩ mbara ũbatiĩ gwĩtigithũkania nacio, tondũ ũngĩcihota. Danieli akĩmenya niĩ mbara yakwa nĩ hũthũ, ngũmĩrũa na ũũgĩ wa Ngai. Kĩndũ kĩa mbere, nyambe ndege iheo cia mũthamaki, nyambe ngararie ngerenwa cia mũthamaki nĩgetha hote gũtoria mbara, tondũ mahũra marĩa Ngai erekeirie kũrĩ mũthamaki ũyũ nĩ manene. Guoya ũrĩa Ngai erekeirie kũrĩ mũthamaki ũyũ nĩ mũingĩ, mũthiro nĩ mũkinyu wa Belithazaru. Bwana asifiwe sana. Daudi akĩmenya tondũ we muoyo enda kwĩyaria nĩ kwĩyaria, no niĩ nĩ ngwĩyeherania na mbara ciake. Ndakoige atĩrĩrĩ, kanitha ũcio nĩguo ndĩrahothire, ndũnahonokia, kanitha ndũnarũgama naniĩ hĩndĩ ya mathĩna. Daudi akĩũrĩra mbara ĩyo, Danieli akĩũrĩra mbara ĩyo. Ũmũthĩ nĩ ndĩmwĩtire marĩtwa maingĩ mũno Danieli, no mothe nĩ ma andũ a Ngai. Ũyũ arakĩmenya tũtiraria ũhoro wa Daudi, tũraria ũhoro wa Danieli. Bwana asifiwe sana. Danieli akĩeherera mbara ĩno, akĩmenya nĩ Ngai wona moko maya ti matheru na ciĩko irekwo nĩ mũthuri ũyũ nĩ ngweherera mbara ĩno. Ndikwenda indo ciria ndĩraneo na moko maya, ndigũciamũkĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndigũciamũkĩra. Tanjĩra nĩ kũrĩ wabanga kũheana kĩheo gĩkaregwo, ũnjĩre ũrĩa ũiguaga. Kana mũndũ akamũkĩra ũgacoka ũkaigua nĩ hoke arokĩte kũndoga na ngacibũ ciake, arokĩte kũndoga na iheo icio ciake, reciragia niĩ ndĩ wa kũrogwo nacio, ndĩrakĩoire ndĩrakĩigania hau. Ngai nĩ atũteithie. Nĩ ũrĩ waheana kĩheo gĩkaregwo? Tanjĩra kana nĩ ũrĩ waheana kĩheo gĩkaregwo? Kana ũkagũrĩra mamu wanyu tũratũtwara ba, agatũhe iyo sistore wana kũrĩa mũkũrũ-inĩ, kana akahe iyo sistore wana kũrĩa Mũnjeme, na hĩndĩ ĩyo kwĩrutanĩirie ũgakoraga ũragũrĩra mamu wanyu nguo agĩciheanaga, kana baba wanyu nguo agĩciheanaga, ũigĩte arĩhakaga na nguo niĩ, tondũ tuĩtwo kwa baba wanyu rĩu ndoyaga iheo ciaku nĩ ũndũ wa ũrĩa anyaririrwo nĩ mathai-inĩ rwahika, rĩu nĩwe amonoraicaga. Kana ũkaheana kĩheo ũgetwo mũrogi, onire oke atũroge na indo cia Amerika, onire oke atũroge na indo cia Qatar. Ũyũ rĩ, onire oke atũhenie, rĩu aratũhenereria na iheo na cati igũrũ. Ndika nĩ ũrĩ warumĩrwo iheo ciaku ũkĩheana genuine rĩ. Na nĩwe na ithe wa mũthamaki ũyũ nake nĩ aheanĩtio iheo, na ahete Danieli ũyũ.
Ngai nĩ atũteithie. Nĩnjũĩ andũ aingĩ managerera ruo-inĩ nĩ tondũ wa iheo, na nĩho ngwambĩrĩria ndakwĩra wĩ mũtumia ndũkagũre wendo na iheo ciaku. Mũcara ũcio waku tiga kũgũra wendo naguo. Nĩ ũgwati. Ndũgecirie nĩ ũkwendwo nĩ ũndũ wa mbeca. Ona athuri ona niĩ na arĩa angĩ, wendo wa iheo nĩ ũgwati, tondũ nĩ ta kwĩhakanĩrĩra, ndwĩtĩkĩtie. Ngai nĩ atũteithie. Atĩ mũthamaki ũgwĩtũgĩrĩtie na mwĩtĩo kũrĩ Thuriya na atumia ake, nyonaga thoni na gwĩcekehia rĩrĩa aiguaga ciugo cia Danieli, na etagĩrĩra kũigua ituĩro rĩake na rĩa ithe nĩ rĩrĩkũ inene. Bwana asifiwe sana. No mũnginya akorwo mwĩtĩo arĩ naguo, tondũ handũ ũhotete kũhe andũ irio hĩndĩ ya patĩ, kamathĩnjĩra nginya ngamĩra, tondũ hĩndĩ nĩ magĩthĩnjaga ngamĩra mũno, mbũri nĩ magĩthĩnjaga mũno. Ũcoke wĩte mũhunjia ahoithĩrio irio, kwĩrĩre gũka iruga rĩanyu rĩa yugu. He hĩndĩ ĩmwe ndetĩtwo iruga handũ, na ngĩthiĩ ngĩrwo nĩ tene mũno, na tondũ mũhunjia haha rĩ, tũtanarĩa tũtananyua rehe indo ciothe tũhoere. Ndiahoire. Ngai witũ no mwĩhokeku. He hĩndĩ ya kwamũkĩra iheo na he hĩndĩ ĩtarĩ ya kwamũkĩra iheo. He hĩndĩ ya kũheana iheo na he hĩndĩ ĩtarĩ ya kũheana iheo. Inyuĩ tondũ mũrĩ andũ ũgĩ, tongorio-inĩ ũgĩ wa Ngai, na mũtongorio nĩ ũmenyo wa Ngai. Na ũmenye wĩ mũthaka ũhana ũguo ũhana, ndũbatiĩ kwĩhakanĩrĩra na thigino yaku atĩ nĩgetha wendwo nĩ mwanake kana mũthuri wĩ mũtumia, tondũ icio iheo nacio nĩ tũkwarĩrĩria mũno. Na icio iheanagwo hitho-inĩ. Mũndũ agĩtuĩkĩte mũtumia waku nĩ mwega, mũndũ agĩtuĩkĩte mũthuri waku nĩ wega, no ndũkamũtue mbere ya mahinda na mathaa. Tokĩrĩa twĩkaga nĩ gũteng'era. Nĩ ndonire mũthuri wathethũkaga nĩ mũirĩtu wake kũhika, o gũkũ gwitũ Gathanje, mena mũtumia wake. O ũguo mwanake akĩringa mũirĩtu itherũ, makĩingĩra kwao. Mũthenya ũyũ ũngĩ, nyina na ithe wa mũirĩtu marokire kwa mwanake. Kuma nĩ tũrakenire mũno nĩ gũtũcerera, ũkarigaga rĩu ũcio nĩ thoni ũrĩkũ, tondũ nĩmathethũkĩte nĩ mũirĩtu wake. Rĩu mwanake ona ahikia mũirĩtu ũcio ageragĩra thĩna-inĩ mũingĩ mũno, tondũ aciari marenda ahike, no nĩ mateng'eririe ndũma, marigũ. Na nĩ airĩtu, nĩ aciari a mũirĩtu, ndũkae kũriganĩrwo. Tiga gũthethũka onawe. Kĩhiko gĩaku nĩ kĩharĩrĩrie nĩ Ngai. Mũtũrĩre waku nĩ mũharĩrĩrie nĩ Ngai. Hena maũndũ tangĩcindana namo, tau nĩ ngwĩra ndicindanaga na wĩra wa ũtungata. Ndingĩcindana na mũndũ, tungata ũrĩa ũĩ. Ũtũũro waku wĩ moko-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana.
na niĩ ndiĩgũmagĩra wĩra ndingĩĩgũmĩra. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Twakinyia raini ya 19, rũciũ nĩtũgathoma raini ya 20. Tũigua atĩrĩrĩ, iheo ici igũtũkinyia kũ, na ũkorwo ũthagathagĩte kũnjĩra mũndũ waheire kĩndũ gĩcoka ũkĩregwo. Ta mwena wa arũme ndingĩamba kũhutia tondũ twĩ very much affected. Tũtunyagwo nginya indo nyingĩ mũno. Ona atumia nĩ mateaga indo ingĩ mũno, indo nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa iheo ici. Ngũmũthomithi ciothe na ndĩmũhe ona nĩ kari life experience. Amen. Nawe ũhe gaku. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi. Ngai nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũma tũmenye na tũkũrane hĩndĩ ĩtarĩ ya kwamũkĩra na hĩndĩ ya kwamũkĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na ndoiga wĩ Ngai. Twanekora hatĩka-inĩ ya maũndũ matiganĩte, wanahonia ngoro citũ na meciria, ona mĩĩrĩ ĩno wanamĩiguĩrĩra na ũkamĩhonia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩwe watũgĩririe Danieli na ũũgĩ na iheo cia Roho Mũtheru. Tũtũgĩrie wĩra-inĩ waku Mwathani na ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na iheo cia Roho Mũtheru. Tũhithe mũno, hitha mũno handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ andũ arĩa monohaga na andũ arĩa marĩ ũiru na andũ arĩa moragaga, tondũ moko maku nĩ maiyũrĩtwo nĩ ũgitĩri. Ndanaingĩra na andũ aya moko-inĩ maku, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, matũũrie njĩra-inĩ ciaku Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao, na ndaria ũhotani waku igũrũ rĩao. Indo ciao iria marutaga kĩgongona-inĩ nĩ ciaku, reke igũteithie na ikũgocithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani tũtũhona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Ibrahim Mũciri na moko-inĩ ma Susan Wainaina, programu-inĩ ciao iria maharĩrĩirie, na njuge Ngai amarathime na ameke wega. Twĩna conference ya ciana kũrĩa Njetha-inĩ, na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ maharĩrĩrie. Ũndũ ũrĩa ũngĩ no tũgũgĩkorwo tũkĩhoya nĩ tondũ wa mũthenya wa mweri 1 1 May, nĩ tondũ wa mahoya ma kũhoya hamwe na arwaru marĩa tũharĩrĩirie mũthenya ũcio. Ũguo Ngai amũrathime. Mũthenya wa rũciũ ndikona andũ tondũ twĩna gĩthomo gĩa ciana, na andũ no moke rĩngĩ mecirĩtie nĩ mekuonwo, no to postpone tũikie Thursday ĩrĩa ĩngĩ. Na arĩa mũkĩte kiumia gĩkĩ mũkanjaga mũtikamake. Arĩa ndĩna kĩrĩko kĩanyu gĩa thimũ na nĩ njereirwo nĩ kũhũra, hũrĩragia tu ũmũthĩ ma ndĩnyihĩtie mũno na mũnjohere, tondũ wĩra nĩ ũthiaga ũgakĩra ona ũkarigwo kũiga thĩ ũrĩkũ woya ũrĩkũ. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndĩna backlog ya thimũ ta 10 na nĩ ngũcihũra, ũguo ndahũra thimũ kĩoe, tondũ mũthenya nĩ mũthenya wanyu ndĩkie na inyuĩ itanaingĩra conference-inĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you.
Maraki 3:10 Jehova munene wa ita ekuga atiri ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunje gia 10 wothe muoite ikumbiri yakwa niguo nyumba yakwa igie irio tangeria yoguo muone uria onanie ngwika muone kana ndikumuhingurira ndirica cia iguru ndimoikorokerie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingeiganira ni undu wa uria kingihite gicunje giaku gia 10 muhothi wa kwiyendera kana igongona o riothe ria wira wa kigongona no ritukinyire kugerera paybill number 41981 magongona ta macio nimo Ngai akenagio nimo.